Thiini wa mutugo wa Gikuyu kuri marungo matiganite maria mundu arumagirira makiria muthuri riria agia na mucii na rimwe riamo akoragwo ari kurenga kiande. Guku ni Pasenga mwena wa Nyandarua. Igongona ria kurenga kiande ria muthuri ti Ndung'u Wa Gaithuma rigitafanio na njira ya guthingata mutugo na unduire wa Mugikuyu mehumbite nguo cia Ugikuyu na muthigi wa uthamaki. Na tondu ndatherire kihoyagwo horo aria marekinyitie maragia na kanya ga kurianira irio cia mithembe tiganite kuma irio cia mugunda nginya nyama cia ngoima. Kariuki wa Kavuye akihuthira kanya kau guthomithania makinya maria mabatie gukinyukio nginya gikiro gia kuguraria. Gikiro kia mbere kiari ya kuuria muiretu yetagwo igongona ria njurio, agacoka kagea na igongona ria mwate na harika. Mwate na harika ciarikia gutwarwo kwa muiretu. Muiretu ithe wa muiretu na ithe wa mwanake magacemania makaririria uhoro wa ruracio, nio witagwo na githungu bride price. Na ruracio thiini wa Gikuyu ni rwari ruigananirie muno mihiriga mingi yatumagira mburi 90 itigakire igana. Warikio guo niro igongona riri ria ngurario riokaga. Uguo ni kuga muiritu ucio ni mugure akarikirio. Maroiga ihinda ni ikinyu tucoke magomano-ini ma njira na tucarie haria mburi yatereire muriha muorotori gutigirira rwini rwacoka mukaro kuma kuri akuru nginya mbeu njithi aria makiria makoretwo makiogomia mitugo ya unduire. No twene inyue airetu na anake muri naku mumenye ati muiretu Mugikuyu ona mwanake Mugikuyu matikanetie o nginya maguraririo. Igurario no etwo hakuhe na Christian marriage nita kugia certificate kana gwikirwo gichuhi. Na tauria kiuwi nyumba na rika itiumanagwo Ndirango wa Karundu kuma Texas ni aratariria uria makoretwo makira mataunduire uyu na kio kingi ona mari mairo nyingi na mucii ritana riake aria ciari kuoya murigo wa ureri na kumacokia makinya-ini ma Ugikuyu hari ugurani. No kinyagia toria turathie tukiragwo ni chairman aria me thiini wa wathani wa Gikuyu ona thamaki acio tena umuthi ati Mugikuyu handu hothe aruma ndari hindi ya gucoka thi ni tugutomithia ciana citu oro wa mburi citu mitugo itu tutie micii itu atumia itu na tuthomithie ciana citu kuri guothe turi tondu Mugikuyu ndari ate aturite acokanirire no maundu maria mothe meho marimekagwo ni Mugikuyu aria meguku ni maroka gutuhekirira na nigetha tunyite mwaki wega tukuri mathiete tene matari na maundu maya na kuri matangihota gucokana guku na riu kira kibata muno tondu he maundu tangiaria haha ni muthuri wothe wi hari ari Mugikuyu oke kiama-ini hari hararirwo mburi na nigetha amenye maundu mau. Miari ya athuri aya yukite riri bururi wiyuire maithori kumana na njuragano nyingi iria ikoretwo igitafanio makiria ni aria mari kihiko-ini. Hadi ni Hakameme TV, njitagwo Maina Kihumo.